Turekinyia muhaka-ini wa Kenya na Tanzania matũra-inĩ ma Taveta na Holili na kũrĩ na ũhoreru mũingĩ. Mĩtaratara ya gũthima matereba ĩgĩthiaga na mbere ona gũtuĩka no anini marathimwo. Arĩa marathimana maronekana marĩ na ihinda ihũthũ na matereba magĩtarĩria kũiganĩra na ũrĩa wĩra ũyũ ũratwarithio ũkĩringithania na hau gabere. Kila nchi unajua ina utaratibu wake. Ina maana ile kwetu haturuhusiwi kuvuka nao Kenya. Mpaka tuje tupime tupate ya Kenya tuweze kuvuka kwenda Kenya. Kwa sasa hivi huduma tunafurahia ni nzuri kwa sababu tunapimwa vizuri, sio kama vile zamani mwanzoni nilijua labda ndio walikuwa wanajifunza ilikuwa kidogo tunaumia, lakini sasa hivi tuko fresh. Amos Wanjaũ nĩ ndereba wa rori na athimitwo COVID-19 maita magũkinya matandatũ rĩu. Wanjaũ akiuga maumĩrĩra marauma na mĩtũkĩ ona gũtuĩka mĩaka-inĩ ĩngĩ kũrĩ na arĩa maraheo maratathi ma ngungo. Nikija nikijua certificate yangu ina expire kesho, mimi napimwa leo. Na nikija na hakuna wakati imesidi siku 3. Kwa hivyo napimagwa leo, inaenda verification kesho, alafu the following day unaikuta kwa mesa. Kwa hivyo hakuna shida yote nimeona kwa delay ya certificate. Lakini huku nasikianga kuna sehemu watu wanapeana pesa wanaandikiwa certificate. Yani wanapitia njia yoyote. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ Taveta marĩrithwo gũtigĩrĩra gũtirĩ waingĩra na marũa marĩa magerirwo mũrango wa thutha. Ũthuthuria witũ ũkĩonania namba nene ya aikari a matũra maya matiĩkĩrire kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 na mĩtaratara ya kũmagitĩra ĩgĩkagĩrĩrwo. Wengi wetu hatuvai, wengi ni wale hatuna. Sasa mimi nitaaminije kuna corona na sijaona mmoja ako nayo? Huku kwetu tukiangalia haya matatizo ya corona hatujaona sana na hatuwezi hadithia kuhusu mambo ya corona, manake hatujaona mtu mwenye corona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.